andũ aingĩ nĩguo makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao matirĩ na structure, tondũ thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo na structure, ona ũkĩrera ciana ciaku ya gũcionia atĩ andũ nĩ magavanagwo nĩ time na mahinda. Kwĩ hĩndĩ ya gũkĩra, kwĩ hĩndĩ ya kũrĩa, kwĩ hĩndĩ ya gũkoma. No airĩtu aitũ rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ rĩ, matikoragwo makĩheo ihinda rĩu rĩa kũmenya okĩrire thaa cigana na akomire thaa cigana. We wĩ ta mwandĩkani wĩ hau nĩ ndĩrakuhinyĩrĩria atĩ nĩ wega wagĩa na ihinda rĩa gũkorwo na mũirĩtu wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, reke amenye arĩũkĩraga thaa cigana na reke amenye arĩkomaga thaa cigana. Yani what is the time frame? Okĩrire thinacara na akome thaa 2, okĩrire thinacara kana akome thaa 6 cia ũtukũ. Ona maũndũ marĩa mekagwo 24/7 rĩ, matikagwo nĩ mũndũ ũmwe, mekagwo na shift. Mwene mũciĩ atĩ nĩ egũthio nake kana mũtumia nĩ egũtunywo nĩ tondũ mũirĩtu nĩ ekĩrire nguo nguhĩ rĩ, nĩ nyendaga mandarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ strategies irĩkũ mahũthagĩra mũthuri ũcio rĩrĩa na kũu nja, tondũ rĩu we ũranjĩra through the corners of your house nĩguo ũrera mũirĩtu ũyũ. Mũndũ ũcio nĩ strategy ĩrĩkũ ahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake arĩ na kũu nja kwĩna ũgũrũki mũingĩ, mwĩkĩrĩre nginya andũ marathiĩ ta njaga. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga nĩ wĩiguĩte na njĩra kũrutĩra wĩra wa nyũmba nĩ abatiĩ ongorwo nĩ kũrĩ na ciana akorwo athomete kĩndũ gĩtagwo first aid, akorwo athomete kĩndũ gĩtagwo child development, akorwo athomete kĩndũ gĩtagwo CPR, akorwo arĩ na wĩigĩrĩrĩku wa ũrĩa ciana citungatagwo. Tondũ nĩ wagĩthiĩ warehe kairĩtu gaka kanini twĩtaga tũirĩtu naive, yani kairĩtu mwana arĩra gakarĩra. Rĩu tũmetaga rogue na nurse, acio nĩ arĩa makoragwo maingĩrire field ĩtarĩ yao. Ũbatiĩ wa mbere nĩ gũkorwo na mũndũ, qualification ya mbere ya mũndũ gũkorwo nyũmba yaku nĩ mũndũ honest. Honest, mũndũ wĩtĩkĩtie na akĩaga gwĩtĩkia, mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũthiĩ na ndige kuma na cukari na ndagũtahia, nĩ ngũthiĩ na ndige kuma na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na ndagwĩka ũguo. Ena mũirĩtu wa wĩra ena character very bad, ena mũirĩtu wa wĩra kana ena gardener kana ena ndereba wake kana ena andũ acio othe makorwo mandĩkĩtwo nĩ mũndũ individual. Ũgakora rĩrĩa ena andũ acio ake a wĩra rĩ, ena character very very bad. Mũndũ ũcio mũkore kwa wĩra-inĩ, excuse me, how are you? Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, rĩu ũgakora mũndũ yani nĩ ũcenjagia according to environment. Nĩ tũrageria kwĩra andĩkani aitũ twĩka we, na rĩu ũndũ ũrĩa thekagĩrĩra andĩkani aitũ, tondũ nĩ ndĩmathekagĩrĩra rĩmwe na ndimathekagĩrĩra ndĩna ũru, tondũ mũirĩtu ũyũ waku wa wĩra nĩ ahotaga gũkorwo akũĩ wewe ũtarĩ ũrehaka makeup ĩyo yaku rũcinĩ nĩ akũĩ, wehaka makeup yaku nĩ akũĩ. Ageni arĩa mũrutaga wĩra nao kana ageni arĩa moka nyũmba yaku nĩ ũyũ ũrĩa ũmarageria na nĩ ũyũ ũrĩa waragia ageni acio mathiĩ, koguo characters ciaku ciothe nĩ akoragwo aciũĩ. Mũrĩega eroreri a Kate Infinity na wandũ wa Mwangi, nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ngoro ngĩmũnyita ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, tondũ aratwĩra we nĩ akoragwo akĩarĩria arĩa mandĩkaga airĩtu a wĩra, oroho ciana ciao na airĩtu acio makoragwo makĩhetwo wĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ, na koguo we nĩ ta advocate kana mentor wa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũgĩikaraga. Na nĩngũmũnyita ũgeni akorwo agĩtũhe marĩtwa make na agĩtwĩre wega kĩrĩa akoragwo agĩka. Karibu sana. Asanti. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩngwenda kũgeithia eroreri a Kate o hamwe na Wandua, na njuge atĩ nĩ mũthenya mwega nĩ ũndũ wa ũguo mwarĩkia gũkinya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Kuria na niĩ ndĩ mũtumia, ndĩ nyina wa ciana na ndĩ mentor wa airĩtu a wĩra, andĩkani ao, na ndĩ mentor ona wa ciana. To ciana iria tũkoragwo nacio mĩciĩ, nĩ mentaga ciana makanitha-inĩ, nĩ mentaga the youth, na ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũkĩngenia mũno rĩrĩa ndĩrawĩka o mũthenya. Kaũndũ gaka ka airĩtu a wĩra
kana ũrĩa reke twambe tũingĩra airĩtu a wĩra kana ũrĩa makinanagio na ũkomita mananagio ta mĩindi kaũndũ gaka nĩ kĩĩ gĩakũgucĩrĩirie wambie wĩra ũcio? Wa mbere niĩ mwene nĩ ndutĩte wĩra wa nyũmba na nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩruta wĩra wa nyũmba na ngĩũruta na njĩra ya ũigĩrĩrĩku mũno, nĩ ndacemanirie na mathĩna maingĩ marĩa airĩtu mageragĩra, na ngĩcemania bado ona mathĩna maingĩ marĩa andĩkani arĩa makoragwo mandĩkĩte airĩtu thĩinĩ wa nyũmba ciao mageragĩra. Ũndũ ũmwe tugaga wĩra wa nyũmba ũrutagĩrwo kana administagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ, na andĩkani nĩ maremagwo nĩ gũtigithũkania nyũmba ciao na obici cia airĩtu aya. Nĩkĩo tũrakorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba, tondũ mũndũ arakorwo akĩaga gũtigithũkania ĩno nĩ nyũmba, no hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wa wĩra aingĩra rĩ, okaga kũu ta obici, na we wĩ mwandĩkani nĩwe ũkoragwo ũmũhete rũtha rwa gũka gwaku atue nyũmba yaku ka obici kanini karĩa arĩkoragwo akĩruta wĩra wake wa o mũthenya. Na rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩaga gũtigithũkania nyũmba yaku na obici ya mũirĩtu ũyũ, nĩkĩo gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ndaigua wauga nĩ wonire mathĩna maingĩ mũno, no ũgerie gũtwerethera nĩ mathĩna marĩkũ macio airĩtu a wĩra matũnganaga namo? O taguo ndauga, airĩtu aya makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ, na o mũndũ akoragwo agĩka mũirĩtu wa wĩra ũrĩa we arenda. Koguo gũtirĩ atĩ standard ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ andĩka mũirĩtu wa wĩra rĩ, ũũ nĩguo abatiĩ nĩ kũmwĩka. No mũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda kũmũhe thĩinĩ wa nyũmba yaku, no mwĩre ũrĩa wothe ũrenda kũmwĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, no mũrume ũrĩa wothe ũrenda kũmũruma thĩinĩ wa nyũmba yaku, hatarĩ mũndũ ũrakũria tondũ nĩ gwaku. No mũhe irio iria we ũrenda, no mũhe irio iria we ũngiuga ici nĩcio ciake tondũ nĩ mĩindi, na no uge ĩhĩ tondũ nĩ woka thĩinĩ wa nyũmba yakwa rĩ, tũrĩrĩaga hamwe ta bamĩrĩ, no mũtue bamĩrĩ. Koguo mathĩna marĩa ma mbere airĩtu makoragwo namo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra kwa mũndũ, na o mũndũ rĩ nĩ arĩ mĩkĩre yake ya maũndũ. Na nĩ njĩraga airĩtu aitũ a wĩra kaingĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ nyũmba ya mũndũ rĩ, mwĩkĩre ũrĩa areka maũndũ rĩ, no ũkorwo ũrĩ tofauti na ũrĩa we ũngĩenda gwĩkĩrwo. Kwa mũhano, ona ũngĩthiĩ gũcera gwa tata wanyu kana kwa brother yaku kana gwa cousin yaku rĩ, kũrĩ maũndũ wonaga agĩka na ti wĩra wandĩkĩtwo atĩ wa nyũmba, no nĩ kũrĩ maũndũ wonaga agĩka ũkauga na hau cousin yakwa hau ndareka wega, na hau tata ndaranjĩka wega, nĩ arandutithia wĩra mũno, tondũ nĩguo airĩtu makiugaga, nĩ arandutithia wĩra mũno, na rĩngĩ ona ti wĩra ũrarutithio, aca nĩ ũndũ ũrĩkũ ene. Nĩ kũrĩ tũmathĩna andũ mageragĩra to airĩtu a wĩra, no haha to tũrarĩria ũhoro wa airĩtu a wĩra rĩ, ta reke tuone nĩ tũmathĩna tũrĩkũ airĩtu a wĩra mageragĩra rĩrĩa marĩ kwene. Wa mbere, irio. Nĩ tũigua airĩtu aingĩ a wĩra mũno magĩteta nĩ ũndũ wa irio. Ũkaigua mũndũ akiuga ndiheagwo irio cia kũigana, ndiheagwo irio cia kũhũna, heagwo kĩrĩa matigia, anga njĩragwo anga ndĩe kĩrĩa matararĩa. Mathĩna ma irio nĩ makoragwo marĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba, tondũ andũ nĩ maremagwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woka gũkũ rĩ, wa mbere nĩ mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũtararuta wĩra rĩ, ndakae kũrĩa. Koguo Ngai nĩ etĩkĩrĩtie airĩtu a wĩra marĩe rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ. No ningĩ mwandĩkani nake rĩ, nĩ akoragwo na ihinda rĩu rĩa kuona atĩrĩrĩ, mũirĩtu wokire ahana food processor, no kũrĩa. No kiugo kĩa Ngai tũiga atĩa, gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, tũrĩe, turute wĩra na tũrĩe. Andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ kũmenya atĩ airĩtu aya nĩ mahũtaga, ũkona arenda we arute wĩra kuma rũcinĩ okĩrire thinacara, arute wĩra mũthenya mũgima, arute wĩra nginya thaa thita cia ũtukũ, tondũ aingĩ ona matikoragwo makĩmenya marakoma thaa cigana. No mwandĩkani ndakoragwo na kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahũtaga, na tondũ nĩ wĩra araruta rĩ, nĩ abatiĩ nĩ gũikara thĩ arĩe, na to kũrĩa tu, arĩe irio ciramũhe hinya. Airĩtu a wĩra marutaga wĩra kwambata, gũikũrũka, gũthiũrũrũka, gũteng'era, gwĩtwo na gũkũ, gwĩtwo na kũrĩa kũngĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ abatiĩ nĩ kũrĩa. Andĩkani aitũ aingĩ, tũtirauga nĩ othe, aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ abatiĩ nĩ kũrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ airĩtu aitũ makoragwo mena mathĩna maguo, tũtaumĩte hau ha kũrĩa we wĩ ta mwarĩrĩria wa andũ aya irio magĩrĩirwo kũheo cihana atĩa?
niĩ njugaga kĩrĩa gĩothe mũrarĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku ona mũirĩtu no kĩabatie nĩ kũrĩa. Kĩu mũrarĩa mũkona nĩ kĩramũrehera health nĩ tondũ tũrĩaga irio nĩ ũndũ wa good health. Kĩu ũrarĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩ onake no kĩabatie nĩ gũkorwo akĩrĩa. Tondũ angĩkorwo twĩna ciana thĩinĩ wa nyũmba citũ rĩ tũtirenda gũthitũkania ona kuonia ciana citũ atĩ ũyũ rĩ he kĩrĩa abatie nĩ kũrĩa kĩrĩa ithuĩ tũrarĩa nowe ndangĩrĩa. Turenda kũruta ciana citũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũrĩa twĩraga ciana eating time, sitting down, eat. Mũirĩtu onake rĩ hĩndĩ ĩyo na inyuĩ mũraikara thĩ mũkĩrĩa rĩ onake nĩ aikare thĩ arĩe. Kana nĩ akororĩtwo atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩ nyua cai, ithaa narĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩ rĩa, ithaa narĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ kũrĩa irio cia hwainĩ, narĩo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ thiĩ ũgakome. Ũgakorwo we wĩ mwandĩkani nĩ ũmũhete ga structure kanini ga gũkorwo na kũmũhe freedom ya gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ andũ makĩra rũcinĩ marĩaga breakfast, gwakinya hĩndĩ ya snack hihi akĩhe ciana nake no eke kayũndũ, gwakinya nĩ ihinda rĩa kũrĩa nake no arĩe kaũndũ kahana ũguo. No ti gũkoragwo atĩ mwandĩkani arona mũirĩtu akĩrĩa tarĩ kwĩhia arehia na hihi ona mũirĩtu agĩikara kũu akomaga kũu gwaku ndarĩ na ihinda rĩa gũthiĩ na kũu nja kwĩyethera kĩrĩa angĩkĩrĩa. Atĩa makĩrĩa nyama we arerwo arĩage gĩtheri. Rĩu ũraigua atĩ rĩu gũkĩrĩo nyama na rĩu mũirĩtu nowe ũrĩruga nyama ĩno, aruge nyama ĩno amĩruge wega mũno na njĩra yagĩrĩire tondũ airĩtu aitũ marendwo mandĩkwo arĩa moĩ kũruga kanyama ũrenda karugwo kanyama wega no aruga acigĩrĩre harĩa metha-inĩ acoke we athiĩ ona tiga kũrĩa gĩtheri wa ndua. Mũndũ ũyũ arerwo ona aikare tĩri-inĩ arerwo aikare harĩa tĩri-inĩ akĩrĩa. Ciana ciaku ciĩroragĩre mũndũ ũrĩa ũmaroraga, mũndũ ũrĩa ũmahũragĩra nguo, mũndũ ũrĩa ũmatungataga, mũndũ ũrĩa ũmakenagia makamwĩroragĩra aikarĩte harĩa tĩri-inĩ akĩrĩra ho. Nĩ mbica ĩrĩkũ ũrenda kuonia ciana ciaku? Mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo ciana ciaku. Mũndũ ũrĩa wĩhokeire mũtũrĩre wa ciana ciaku. We ũrarera ciana ciaku na mĩtugo tondũ nĩguo makiuga ndĩrenda mwana wĩna mĩtugo mĩega. Nĩ mũtugo ũrĩkũ ũrenia ciana ciaku? Rĩrĩa ũrera mũirĩtu ũyũ athiĩ harĩa na thani ya gĩtheri, athiĩ harĩa na irio iria ng'andu, athiĩ harĩa aikare kona-inĩ. Mũtumia mũgima akerwo aikarage kona-inĩ, mwana wa mĩaka 2 akĩmwĩrorera, angĩona nĩ mamathekagĩrĩra arora ũrĩa nyina na ithe maramwĩka. Mbara ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ mũirĩtu wa wĩra ndagĩrĩirwo gũcabirio mbere ya ene nyũmba mambĩte gwĩkĩra ciao. Rĩu ũcio no thĩna ũngĩ tondũ mũirĩtu wa wĩra arĩ kũruga rĩ kũrĩ meragwo ti mĩciĩ yothe kũrĩ eragwo atĩ ndakagerie kũhutia kĩndũ ene nyũmba matarĩ mararĩa. Ũgacoka ũgakora nake mwene nyũmba rĩ nĩ arĩa athiaga kũpatie arĩcoka thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu nĩ ũraimagine mũndũ agwetereire kwaria ma mũthenya mũgima agwetereire atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ woka wambe ũrĩe. Ũcio nĩ mwĩyendo na mwĩyũmbũrũrio ũtarĩ na njĩra. Nĩ ũbatie kwĩra mũirĩtu ithaa rĩa kũrĩa rĩakinya arĩe kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo. Thutha rĩu nĩ abatie nĩ gũkorwo arĩ narĩo. Twĩ harĩa nyũmba rĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ kana ũcio reke tũmete meidi. Meidi nĩ rĩũru. Rĩrĩa tũrĩmeta thikũ ici tũrameta house managers na tũkameta nannies karĩtwa kega. Mwĩte nani. Rĩu ndĩrauga karĩa kakĩhũthagĩrwo mũno kau nĩko karĩtwa karĩa common mũno. Ũkoraga andũ aya rĩ nginya mathaa ma gũkoma rĩ hau naho atĩa mũndũ ena indi ciake cia gũkoma. Ndũkoraga majority rĩngĩ arakoma thaa 6 acoka agokĩra thaa 8. Tauguo uga rĩ andũ aingĩ nĩguo makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao matirĩ na structure. Tondũ thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo na structure. Ona ũkĩrera ciana ciaku ya gũcionia atĩ andũ nĩ magavanagwo nĩ time na mahinda. Kwĩ hĩndĩ ya gũkĩra, kwĩ hĩndĩ ya kũrĩa, kwĩ hĩndĩ ya gũkoma. No airĩtu aitũ rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ rĩ matikoragwo makĩheo ihinda rĩu rĩa kũmenya okĩrire thaa cigana na akomire thaa cigana. We wĩta mwandĩkani wĩ hau nĩ ndĩrakuhinyĩrĩria atĩ nĩ wega wagĩa na ihinda rĩa gũkorwo na mũirĩtu wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Reke amenye arĩũkĩraga thaa cigana na reke amenye arĩkomaga thaa cigana. Yani what is the time frame
okĩrire thinacara na akome thaa 2, okĩrire thinacara kana akome thaa 6 cia ũtukũ. Ona maũndũ marĩa mekagwo 24/7 rĩ matikagwo nĩ mũndũ ũmwe, mekagwo na shift. No rĩu airĩtu aitũ marendwo okĩre thaa 10 nĩgetha mwana agĩũkĩra thinacara akorwo nĩ athambirie nyũmba na nĩ ekire maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu ningĩ mwana ũyũ to ndarutĩtwo mĩtugo ya gũkoma, mwana ndoĩ gũkomagwo thaa cigana. Mwana ũyũ ningĩ atuĩka arĩkoma thaa 6, mũirĩtu ũyũ arĩ hau na cuka akĩinainia mwana thaa 6 na okĩrire thaa 10. Koguo nĩ habatiĩ gũkorwo hena structure ya kũmenya this is the time to wake up, na ĩno nĩ thaa ya gũkoma, mũirĩtu ũcio agakorwo akĩmenya. Na haha nĩho mahĩtia maingĩ maronekera, o harĩa tũkĩandĩkana. Mũirĩtu ũyũ ndarerwo atĩrĩrĩ, wona woka gũkũ rĩ ũrĩũkĩraga thaa ici na ũgakoma thaa ici, kana wĩra nĩ mũthiru kana wĩra ti mũthiru, tondũ o ta ũrĩa mũkĩũĩ wĩra wa nyũmba ndũthiraga. Ũguo tũtaragĩria ũhoro wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhanĩkĩra airĩtu aya na tũgũkinyĩte hau ha irio. Twendelee. Tugire irio nĩ irehaga thĩna mũno tondũ aingĩ matiendaga airĩtu marĩe kĩrĩa mararĩa. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũragia airĩtu marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ nĩ kawĩiru gatarĩ na kũrĩa karĩ. Aingĩ ao nĩ atumia kana nĩ airĩtu. Ngai ombire mũndũ wa nja, njuge kĩhũthĩre kiugo kĩu, mũndũ wa nja ombirwo nĩ Ngai arĩ mũndũ wa kwĩrora na kwĩgemia na kwĩiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Airĩtu aitũ mandĩkwo tũrenda maikare na njĩra atĩ ona mũndũ oka aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo erwo ta hutĩria mũirĩtu wa wĩra nĩ aramũspoti, tondũ ndangĩtĩkĩria thondeke njuĩrĩ, tondũ ndangĩtĩkĩria nyue maĩ wega na nĩ mũtumia, tondũ ndangĩtĩkĩria kĩre gakuo kega atĩ nĩ egũtunyana mũthuri. Na ndĩronire handũ handĩkĩtwo atĩ matirenda marathondeka ndwara. Rĩu rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa nja na nĩguo Ngai okĩte atĩa amũmbĩte. Wa mbere ũikarage ũkĩmenya mũirĩtu wa wĩra nĩ girlfriend ya mũndũ. Koguo besides gũkũrutĩra wĩra rĩ, he mũndũ ũretĩa nake arĩ girlfriend yake. Airĩtu aitũ a wĩra rĩ nĩ a maitũ. Airĩtu aitũ a wĩra rĩ nĩ sister citũ, nĩ cousin citũ, nĩ atumia aitũ. Rĩu koguo reke tũkarekaga magaikara ta atumia, reke mũirĩtu ethambe. Tondũ onawe mũndĩkani nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ gũkena ũngĩkena rĩrĩa mwana waku e mũtheru no ũrĩa mũnyitĩte aranunga ũthithino. No ũkene mũirĩtu angĩkorwo e mũtheru, ageni aku arĩa maroka thĩinĩ wa nyũmba yaku makona mũndũ mũtheru, makona mũndũ ũramata nyũmba yaku, mũndũ wĩmenyete, no ti mũndũ ũikarĩte erekereirie, ndangĩhota gwĩthamba, ndangĩhota gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ ona nginya ageni aku moka thĩinĩ wa nyũmba yaku you are ashamed tondũ ũrĩa mũirĩtu ũyũ ahana. Koguo ũndũ ũngĩ ũrĩa ũragia andũ andĩkani aitũ na airĩtu matarakenio nĩguo nĩ ũhoro wa mũndũ gũkwĩra atĩ no nginya wĩikare na njĩra very low. Ongorwo nĩ mwĩhumbĩre wa nguo ũgakora angĩ mendaga mũndũ atĩ anga ndũgekĩre mũbuto, atĩ anga ndũgekĩre nguo nguhĩ, atĩ anga ndũgeke atĩ. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ mũtũrauga mambe matiganwo namo. Tambe twaria hau ha nguo nguhĩ. Mũbuto ona ndũkĩrĩ na thĩna. Nguo nguhĩ kũndũ kwĩna mũthuri na ciana na ndũkĩrĩ wa kũu, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhumba ũguo ama to what limit, tondũ nguo nguhĩ ona haha no ĩgĩkorwo ĩ nguhĩ. Rĩu nguo gũkuhĩha nĩ gũkũ-depend ũra define atĩa. No andũ arĩa maugaga atĩ mũthuri wa mwene mũciĩ atĩ nĩ egũthio nake kana nĩ mũtumia nĩ egũtunywo nĩ tondũ mũirĩtu nĩ ekĩrire nguo nguhĩ rĩ, nĩ nyendaga mandarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ strategies irĩkũ mahũthagĩra mũthuri ũcio rĩrĩa na kũu nja, tondũ rĩu we ũranjĩra through the corners of your house nĩguo ũrera mũirĩtu ũyũ. Mũndũ ũcio nĩ strategy ĩrĩkũ ahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake arĩ na kũu nja kwĩna ũgũrũki mũingĩ, mwĩkĩrĩre nginya andũ marathiĩ ta njaga. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga nĩ wũiru ũtarĩ na njĩra. Mũthuri ũcio rĩrĩa aumagara auma kũu gwaku mũtumia rĩ, nĩ strategies irĩkũ ũhũthagĩra ici ũrenda ũhũthĩrĩre mũirĩtu ũyũ wĩ haha tondũ e gwaku na nĩ ũrahota kũmũcontrol. Strategy icio ũhũthagĩra nĩ ũgetha mũthuri waku ndakone acio mena nguo nguhĩ na kũu kana ũrĩa mehumbĩte rĩ, nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku.
no angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũhũthagĩra rĩ ũmũrekagĩrĩria agathiĩ rĩ reke ona wĩ haha rĩ ambĩrĩre gũkĩona wĩ haha angĩkorwo nĩ gũkĩona gũkĩrĩ kũngĩ ambĩrĩre gũkĩona wĩ haha nĩkĩo marekĩra uniform tondũ kwĩna mĩciĩ tũrona thikũ ici nĩ maragĩkĩra uniform. Well, uniform rĩ nĩ njega mũno makĩria ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu wa wĩra gwaku na nĩ ekĩraga uniform rĩ nĩ njugaga nĩ njega no nĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ mũirĩtu wa mwandĩka January kũrĩ arĩa magĩikaraga ndũĩ wĩra wa nyũmba rĩ kũrĩ andũ maikaraga na kũrĩ andũ marutaga makĩinũkaga tũrenda kwarĩrĩria ũyũ ũikaraga kuma January ainũkaga kwao December egũtũra na uniform nguo ĩrĩa agũrĩte December rĩ ĩgĩkinya December tondũ ndakĩrĩ akĩmĩkĩra agĩkĩrire rĩ nĩyanyihire na nĩ ũyũ atumia ndĩrauga wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ atumia nĩ andũ a fashion ena gakuo gake ka fashion ndũkareke ekĩre egũtũra na kĩ uniform ndũkĩmũrekagĩrĩrie rĩmwe agagĩkĩra tũkuo twake nĩgetha onake rĩ agakĩigua kĩrĩ mũndũ na nĩgetha ona nguo ici ciake rĩ citigagĩtuĩke agũrire no gũciga ithandũkũ nginya rĩrĩa agakĩinũka kwao kana nĩ cianyihire mwaka ũgĩthira nona uniform nĩkĩo tugaga atĩrĩ rĩmwe uniform ti njega ningĩ uniform rĩ ĩkoragwo ĩkĩdefine yani ĩkoragwo ĩgĩshout ona the supermarket ndũmĩtwo njĩkĩrĩte uniform ĩrĩa mũndũ wothe na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga mamatumĩre ma uniform mangĩ manene ndũgĩtumĩre mũndũ kĩndũ kĩramũigana rĩu ũkoraga ena kĩ uniform kĩnene ekũrĩa supermarket nĩ ũkĩmũtũmire akagũre indo agagĩkĩra indo turori no rĩu ona agĩtukuma turori ĩrĩa rĩ arathiaga akiugaga niĩ ndĩ mũtũmwo niĩ ndĩ mũirĩtu wa wĩra ona mwanyona nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa uniform tondũ tũtirenda kũmashame nĩ tũrenda makorwo nao mena maica mena gĩkeno makeiguaga nĩ andũ tondũ nĩma angĩkorwo nĩ kũrĩ wĩra wa bata thĩinĩ wa thĩno wĩtagwo noble job nĩ wĩra wa kũruta nyũmba it's a noble job rekage agakorwo na gĩkeno rekaga onake agakorwo na thayũ agatiga gũkorwo na anxiety hĩndĩ ĩrĩa na uniform ĩyo rĩ acamanie na mũrata wake na mũrata ũyũ wake ndoĩ arutaga wĩra wa nyũmba no rĩu acamania nake na kĩ uniform gĩkĩ rĩ ona ndarabatara gũkĩrwo ndarabatara kwĩrwo no nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũcio akoragwo agĩtangatha na gũkũ nja na nĩ ũĩ wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa society itũ ndĩrĩ ĩraũ grab wega koguo society itũ nĩ ĩgũcamania na ruci na gũkũ nja na kĩ uniform kĩu kĩnene akarigwo yani nĩguo wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta mũndũ ũcio agatuĩka diminished nĩ ũndũ tu wa nguo koguo rekei tũkamarekereria ona kaba ũgakĩmũ-control okorwo nĩ icio mũrauga nguhĩ ũgakĩmwĩra gũkũ gwakwa ndigũkĩenda nguo ĩgĩkĩrĩte iru kana rĩu hihi mũbuto mũndũ ũrandiru na ciana kũmwĩra rĩu ningĩ ndagekĩre mũbuto nĩ wamũhĩtĩria tondũ no marĩthiaga kũhũra mbanya kũrĩa nja na ciana ciaku nĩ ũkwenda ihũrwo mbanya nĩ marĩthiaga kũrĩa nja gũthaka na gwĩka hide and seek mũndũ ũreke ekĩre kamũbuto nĩgetha akagĩa na freedom ya kũruta wĩra ũyũ wake atarĩ na guoya atarĩ na kĩndũ arahitha rĩrĩa araruta thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩu ũrenda gũthondeka koguo mũtumia nĩ ũbatiĩ gũkorwo akiuga mũirĩtu wa wĩra nguo iria abatiĩ gũkorwo nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũhano mwega rĩu rĩ tauga atĩrĩrĩ mũtumia mwene mũciĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheana directives cia ũrĩa angĩkena gwaka kwĩhumbwo na nonake rĩ akorwo arĩ mũhano mwega tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩrĩrĩ atĩ tondũ we wĩ gwaku rĩ atĩ tondũ we wĩ gwaku rĩ no wĩkĩre kĩnyatha gĩkuhĩ biũ no ũrĩa ũngĩ rĩ ekĩre maxi in the name nĩ ũmwandĩkĩte nĩ wega kũhe andũ freedom na reke ngwĩre ona taũni harĩa handĩkĩtwo Usico Joe nĩho andũ mathugumaga koguo rĩngĩ rules ici nyingĩ ũrahe mũndũ rĩ ona nĩcio citũmaga mũndũ ona arakare no ũngĩrekereria mũndũ wĩre mũndũ dress decently ũrĩkoragwo na mũndũ ona nguo ta icio nake ndarĩ hĩndĩ arĩkĩraga rĩu ningĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda andĩkani aitũ makĩandĩkana makandĩka professions ti ũgathiĩ ũkarogotania mũndũ na kũu Wandua ũgoka ũkarehe mũndũ o kũrĩa ũmũrutire ũgoka ũkamũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tũrenda andĩkani aitũ
magakorwo makiandika professions tondu profession ni akoragwo akimenya uria abatie ni gwika a professional nani nioya ati ndabatie ni guthie kumeci thiini wa nyumba ciene na dressing code yake ni agirwo ni gukorwo ari conscious na dressing on rabatara kwirwo no tondu mundu andikani itu aingi ni undu wa kwenda kuriha iritu aitu raithi ni undu wa kwenda guka kumanyanyasa ni undu wa kwenda guka gwika maundu maingi mahithanitie thiini wa nyumba ciao matirenda the professions tondu profession ni abundithitio na ni athomete na ni oi ati guikara thiini wa nyumba ya mundu ni kuri courtesy wakiuga profession ri gakirigwo atiriri kai nyumba ikiri na formula ingi to guthabia uria mundu na oi kai kwina formula ici riu yo ni obwira tukiri nayo tondu andu meciragia atiriri ati gukorwo mundu akiruta wira wa nyumba ri no mundu o wothe one ni ugetera ka mundu karikia na class ugetera mundu arikia class 8 na hau wa mbere ucio ni mundu ura diminish wira uyu na kuga ati urutagwo ni the unlearned muiretu ukite gwaku gukurutira wira wa nyumba ni abatie ongoro ni kuri na ciana akorwo athomete kindu gitagwo first aid akorwo athomete kindu gitagwo child development akorwo athomete kindu gitagwo CPR akorwo ari na uigiririku wa uria ciana citungatagwo tondu ni wagithie warehe kairitu gaka kanini twitaga tuiritu naive yani kairitu mwana arira gakarira kairitu aikara thi mone TV gatiririkana ni kuri wira urutagwo ni ubatie ni kumenya nyumba eno yakwa ri ena machini cihanona na machini ici cihanona ri cirenda the profession tondu ariri kit ndurenda wandike muiretu wongerere mwana onge thiini wa nyumba yaku o wokira rucini ukamwira atiriri ikona kana uhathie kuma ri niwe urakuria atiriri mam umuthi tukuruga ki urarehe mundu o wothe urarehe mundu uramachi nyumba yaku nyumba eno yaku ri uthiete nduka ugacagura kina TV njega ukarehe gite kiega ukarehe kindu giothe kiega ukarehe niki giki kugithia ona muiretu uraingire thiini wa nyumba yaku umuthure muno wa guka kuramata indo ici ciaku cia bata urehete ndwina igiririku ona umenyo to mundu tondu ndingi muga nie ndenda mundu wa guka guikaraga na ciana cigika atia ni turenda kumenya atiriri muiretu uyu ri akorwo e profession ati aingira riko kuruga araruga irio healthy and professionally ati andi ongoro ni kuramata nyumba indo icio ciaku cia goro ugurite ri araciramata na wigiririku na riu ri kwandikana ri ni kuga atiriri waruta responsibility hariwe wameiga hari mundu ungi responsibility no ri ya gukorwo ati we ni uraramata nyumba yaku ni wameheria wamenengera mundu ungi mundu yana wigiririku uguo niguo tururia no nginya ukorwo responsibility no uranengera mundu ungi ri mundu ucio ura hand over the baton ri it is somebody who is responsible. Ekenjuria kiuria Lucy tukirora guku Kenya no uria maisha maikarite ni urakora ona mundu uraikara bed sitter ni arenda muiritu wa wira do you think mundu ucio no ahote gukora akiriha a professional turauga atiriri mundu wothe akira kiratu kiria kiramuigana na wathie kugura nguo uragio size yaku kana ugathimwo thaithi yaku ndino na twena guona ndekane itu ri mundu ucio urauga aikara bed sitter ri arathie kugura V8 no mbeca ciake ni cia fit nwanyita arenda ngari ndungu no erwo arute mbeca ri ni cia ngakari kanini riu ri ongoro we ngakari gaku ni kanini guikaraga cingu ri utikiagite acio ona o mangikenda guikara ki no riu urakora atiriri andu ingi rauga ndenda a mature woman mundu responsible yani qualifications cia muiritu uria arenda ri ni nyingi gukira mbeca ciake na nikio turauga atiriri wathie gukigura karatu wa nduari ndukigure karia karakuigana gukira we wi haha thi no maundu maria urenda ma muiritu wa wira uraingira gwaku ri they are so high andu ingi marenda those professions mamarihe raithi urariganirwo mundu profession ri tauga ni abatie ndi gukura thomeire maundu maingi muno ma nyumba ni atikite the time
ya kwĩbundithia maũndũ maya mothe, akahũthĩra mbeca ciake, akahũthĩra time yake ya gũkorwo athomeire maũndũ maya mothe, ũrandĩka qualifications icio ũrenda oke eke thĩinĩ wa nyũmba yaku. No rĩu ningĩ oka-rĩ ũkamwĩra gũkũ nĩ wĩra wa nyũmba, gũtirĩ hanaga ũguo. Reke ngũthekie ngwĩre, kũrĩ andũ maratiga nginya warimũ kĩrathi moke mandĩkwo nanning, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ andũ magĩte na ũhoro wa mind shift ya kũmenya atĩ kumbe ũyũ nĩ wĩra ũrabatara mũndũ mũthomu na nĩ wĩra ũrarĩha no wega. Reke tũkĩarĩrĩrie, reke tũgĩthiĩ hau ha mĩcara, tondũ tũrahutĩrĩria igũrũ. Mũirĩtu wa wĩra-rĩ, mbeca iria abatiĩ kũrĩhwo nini-rĩ, nĩ ta mbia cigana tuge ũcio ũtarĩ qualified, ũcio ũtarĩ kĩrĩa, mũirĩtu ũtarĩ qualified? Nĩ qualified, not qualified. Acio rĩu matathomeire maũndũ macio mothe tũrauga, tondũ ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu a wĩra, wamũne ngari nĩ egũtwara, Lucy nĩ ũmwe wao, wamũne ngari nĩ egũtwara, ciana ciaku ona wathiĩ ũhaice ndege ũgakora ciana ciaku iroretwo wega, mũciĩ waku ũgakorwo ũroretwo wega. Mũndũ ũcio ndũngĩkũmũhe mbeca na mũndũ ũraumanire na gĩcagi, mũndũ ũroka aratũire arugaga na ngũ, rĩu ningĩ nĩ akora riko. Mbeca iria nini tũra advocate na tũkauga atĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo nĩ 10,000. 10,000. That's a lot. 10,000 tũngĩka mathabu mana ihenya rĩ, per day is around 350 ciringi 350 wadua, ciringi 350 rĩ, nĩkĩ na kĩ mangĩgũra? Cukari nĩ 200. Kenya ngũtinie tũrarĩrĩria live in kana ũyũ wa gũka kĩini, ona angĩkorwo nĩ live in kana nĩ live out, mũndũ araruta wĩra nĩgetha eteithie. Nĩma tũrutaga wĩra nĩgetha twĩteithie, na nĩu ndũkĩrehete mũirĩtu ũyũ atĩ atũre hau wa kũrutagĩra wĩra wa nyũmba, nĩ tũgũgĩthiĩ hau hakuga mũirĩtu oka gwaku nĩ atĩ ũngĩmwĩkĩra. Mũirĩtu ũyũ twauga atĩrĩrĩ, kũmũhe ciringi 10,000 it's an average of 300 shillings. Nĩ tuge nĩ mũirĩtu ũrathiĩ, nĩ arahũthĩra fare, nĩ ararĩha nyũmba, hihi na ciana ciake irathoma, ena maũndũ make areka, surely no andũ matitaraga atĩrĩrĩ, per day ũranengera mũndũ ũcio mbeca cigana atĩa, nĩ atĩa na atĩa angĩhota gwĩka we mwene. So 300 is very little money, na nĩ tũrauga mũirĩtu ũrĩa mũnini ũbatiĩ nĩ gũkorwo akĩheo mbeca nini mũno nĩ ciringi 10,000, tondũ nĩ tũkĩrĩ na airĩtu a wĩra maraheo nginya 100,000. Ona andũ ndĩrona nĩ ũratũhinyĩrĩria tondũ wa rĩrĩ, nĩ wanjĩra for example njoe mũirĩtu ndĩmũrĩhe 10,000, mũndũ ũyũ ararĩa gwakwa, agakoma gwakwa, agethamba gwakwa, na ona tokorwo mũndũ ũyũ nginya ndarĩ na kana, hau ndĩrona nĩ tũrahinyĩrĩria nao andĩki, makona mũndũ ũyũ abatiĩ kũrĩhwo 3,000. Ĩni kana 5. Rĩu 3,000 rĩ, eke atĩa nacio? Ndũĩ ona mbeca rĩ, mũndũ ndaruta wĩra one nĩ aneo mbeca, nĩ mbeca torĩa tarĩu kana ũngĩ kanengera ciringi 5, no wĩna ma atĩ ciringi icio 5 wanengera mwana ũcio gũtirĩ ũndũ cingĩmwĩkĩra. Tũtirenda mũndũ ũyũ atuĩke atĩ oka thĩinĩ wa nyũmba itũ. Wa mbere tũtiramwĩra arĩkomaga thaa cigana, wa kerĩ tũtiramwĩra arĩkoraga thaa cigana, no tũkamũnengera o kĩrĩa tũrĩmũnengera, na nĩ tũramenya thĩinĩ wa hakiri-inĩ citũ na harĩa thutha atĩ mbeca icio citirĩ kĩndũ cingĩmũteithia nakĩo. No nginya ũkorwo ũkĩmenya at least rĩ, nĩ atĩa angĩĩkĩra. Okorwo ndũkwenda mũirĩtu arĩage gwaku rĩ, ndũkĩmũhe rũtha ainũkage, na ingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa thayo na nakũ rĩ, mendaga airĩtu maikare kũu kwao. Ndekwenda ũcio wa kuumaga, ekwenda mũirĩtu ũraikara hau. Rĩu ningĩ ikara hau nĩ ũrandarĩra irio, ũkandarĩra gwĩka atĩa. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ongorwo wĩ wa biti ikara biti-inĩ, ongorwo ndũrahota na kũhe mũirĩtu irio, ndũkĩmũhe mũcara agĩthiĩ agakĩrĩage na kũu nja. Handũ ha mũirĩtu aikare atĩ ũmũheage mbeca nini tondũ nĩ ararĩa na akanyua.
he handu ndirona ni urahinyä tuharehe he handu turahinyaniriria tondu wa riri honestly ndirona uria kwĩ mĩciĩ ũthiaga ũgakora mũndũ araheo everything nginya maguta thabuni ona nĩguo mabatie waiga mũndũ gwaku na ndĩmũhe 10,000 waiga mũndũ gwaku Ciumeko waiga mũndũ gwaku ngwĩciria ithuĩ mwĩkenya ingĩ tũtarĩ na nĩ kũringana tũratetera rĩrĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti ũcio tuge niĩ ndĩna mbia no hote kũrĩhana ona 20 ũrĩa ũtarĩ tiguo tũrangiuga ũikare kĩrathi gĩaku either utwarage mwana waku daycare nona na nikio turakiuga atiriri tondu nurenda mwana waku arorwo wega ri nikio rarehe muiritu haha nawe ndukimwicirie either utware mwana waku daycare riri ha ciringi 100 hihi nona hwaini nawe ugatinda utengerete na guku ngitengera mwana waku daycare no urikoragwo na anxiety na pressure ingi urikoragwo nacio koguo muiritu riri haha ni arakuhuthiria maundu maingi muno wanyita airitu aitu ri angeo makoo magiteithia aciari ao angeo makoo magithomithia ciana ciao angeo makoo magika maundu maingi muno na guteithia brothers ciao na andu ao riu mundu uyu angikorwo we urendoke atuike muigiririku no we ndurenda kuigiririka thiini wa mbeca ri riu hau tukona niho the rubber meets the road tukaigua mathina maingi muno makionekana riri ingĩkorwo nĩ wandĩkĩte mũndũ ũkamũhe 5,000 na ũkamũhe kĩrĩa gĩothe arabatara and the freedom ngwĩciria ona thirikari nĩ yugĩte standard ya mĩcara but tukirora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona thirikari nĩ heanĩte the standard ya salaries no tukirora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kwaria wĩra wa manyũmba nyingĩ marĩhagwo 5,000 6,000 ithiĩte mũno nĩ 7,000 not unless rĩu tũgĩũkire ta gũkũ tũkĩrĩkire nĩcio gũkũ nĩko maheagwo icio rauga kana runda rĩ nĩ tũrauga na ndĩ tũgũcokerwo rĩngĩ ĩkĩra kĩratu kĩrĩa kĩrakũigana ongorwo we wa kũrĩha mũirĩtu wa 3,000 ngĩthiĩ ũgethe ũrĩa ũtarĩ na qualifications any no rĩu ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ nĩ atĩ ũcio ũtarahota gũkinyia mbeca iria ciagĩrĩire rĩ nĩ arenda demands ciake ci igũrũ mũno na nĩguo tũramwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩambe wĩkĩre kĩratũ kĩu kĩrakũigana utige gwĩkĩra kĩratũ kĩnene gũkĩra kũgũrũ gwaku nĩ tũkiuge ũcio wa 5 ndakarehe profession ũcio wa 5 ndakarehe profession tondũ nĩguo marenda tondũ kwaria marĩ ndanacemania na andũ aingĩ makanjĩra Lucy ndĩrenda a mature woman no aheo 5,000 mature woman ena maundu ena ciana ciake ena nona koguo na nĩkĩ ona nĩ ũramenya mũndũ ti mwana is a mature woman ndare ure mũndũ mature okari hakinya harĩa ha mũcana ũkamwĩra 5,000 sure mature na 5,000 ndũgĩethe ũcio ũtakĩrĩ mature kairĩtu kau gagũka ũmũthĩ ka 80 wona gathiĩ wakahe rũtha rwa gũthiĩ outing gathiĩ kwa boyfriend gakene mũno gatingĩcoka nona rũciũ ningĩ ũkawaroka gwetha ũngĩ no mũndũ ũyũ mature nĩ mũndũ settled nĩ mũndũ ũgũka akũhe thayũ ahe nyũmba yaku thayũ ahe ciana ciaku thayũ mature nĩ akĩrĩhwo mbeca njega nake ũtarĩ mature rĩ onake nĩ akĩheo o icio cikĩmũiganĩte njiguaga makĩrwo nĩ kĩenyenji airĩtu aya nini nĩ oru mũno tondũ wa mbere matikoragwo na ngoro ya ciana tondũ tarĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ let the professions do the work mũndũ waka aroka kũrorera ciana ciaku no ndai na wendo ũyũ ũhoro wa ciana ndarĩ mwana arĩa arera rĩngĩ ona mũndũ nĩwe rastborn kwao na woka wa mũigĩra ciana 3 waciarire ABCD ciana 3 tũnini tũbuatanĩte no ũrenda amarore na wĩigĩrĩrĩku gũtingĩhotekeka na nĩkĩo rĩu andũ aingĩ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ andũ acio professions arokaga kũhũthĩria wĩra waku agoka we ona waigua ũgũthiĩ na kũu ũtinde ũgĩka ũrĩa ũrĩka wĩna thayũ ndũrakĩenda rĩu ningĩ kũrehe mũndũ o waikaikara ũkahũra thimũ ũrenda kũrehe mũndũ ũgũkũhũthĩria maũndũ ma nyũmba ĩyo yaku eke tũingĩre handũ ha mĩciĩ ĩno itũ ũkoraga airĩtu a wĩra nĩ marahingĩrwo mũno irio ũgakora shopping gwĩ kũrĩa maugaga mahingagĩra bedroom na tũcukari matikarie
o nyũmba nĩ ĩrĩ mũtugo wayo. Na nĩ njugaga ũngĩkona mũndũ kĩrĩa aravalio nĩ kĩrĩa anaga. Mũndũ avaliaga kĩrĩa anaga. Na rĩu mũndũ nĩ akĩona rĩ agakĩvalio mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndigĩra ciana ciaku ithatũ no nĩ ũrahingĩra sausage. Nĩwanyita? You value a sausage more than your children. Mũthenya ũngĩnjĩrĩka gũcemania na mũirĩtu akĩnjĩra atĩ kũrĩa arutaga wĩra. Ũigue rũgano wa ndua atĩ kũrĩa arutaga wĩra. Mwene mũciĩ ũcio mekĩraga mũtu wa ngima bucket. Na maruga ngima Ngai mwathani mũtumia mwene mũciĩ ũcio oyaga kũgũrũ gwake agakinyithia mũtu hau bucket-inĩ. Ndĩrenda wĩigue value ĩrĩa andũ makoragwo maigĩte thĩinĩ wa indo ingĩ makoragwo nacio nyũmba. Atĩ oyaga kũgũrũ agaikia bucket-inĩ akahinyĩrĩria kũgũrũ gwake gũtigũgĩtigwo hau mũtingĩruga ngima. Kinya rĩrĩa rĩũka amake sure atĩ kũgũrũ gwake nĩkuo ekora hau. Na mũndũ ũcio rĩ atigaire mũndũ ũyũ ciana acirugĩre acikomie acitware cukuru arore mũciĩ ũcio wake ndagakore kĩndũ ona kĩĩ kĩeherete. No value ũrĩa aigĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ mũtu ũyũ wa ngima. Ũngĩ akĩnjĩra atĩ kwao cabaci ciarugwo kũrĩ andũ mavaliĩte cabaci. Ndakwĩra andũ mũndũ kĩrĩa avaliĩte nĩkĩo atĩ cabaci ciarugwo ciarĩo mũthenya ũcio. Mũtumia mwene mũciĩ ũcio aikagia iria ciatigara bagi agathiĩ nacio wĩra-inĩ arĩcoka nacio hwaĩ-inĩ. Ndĩrenda mũigue magegania marĩa makoragwo kuo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno. Nĩ niĩ ndĩraria na airĩtu aya na nĩ ndĩraigua ũrĩa maranjĩra atĩ acikagia bagi agathiĩ nacio mũtikarĩe. Rĩu rĩ mũndũ ũvaliĩte cabaci atĩ kaba aikie bagi acoke nacio hwaĩ-inĩ fridge agũtiga ahinga. Na nĩ ũndigĩire mwana na nĩ ũndigĩire mũciĩ. Kũngĩona kwĩna ng'ombe, kũngĩona kwĩna ngũkũ. Rĩu which value are you giving? Mwana gũka kũrĩa ndaumĩra wĩra. Mwana nĩ gũka kũrĩa waumĩra wĩra. Rĩu acio rĩu nĩo tũrenda kũbundithia. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrakorwo na 100% feedback ya nginya andĩkani makĩhũrĩra thimũ na tũgaikara cikaro nacio makĩnjĩra Lucy kuma rĩrĩa ndathikĩirio kiuga tũmaũndũ tũrimũ nĩ ndigĩte. Koguo na andĩkani nĩ moya atĩ kwĩ maũndũ mekaga morimũ no nĩ tũramabundithia magatiga tũmaũndũ tũu tũnini. Anga nĩ ũtigire wahingĩra ngakĩ, anga nĩ ũtigire wahingĩra ngakĩ. Rĩu rĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ kĩu ũrahingĩra rĩ na gĩkĩ ũratigĩra mũirĩtu ũyũ arĩ nakĩo rĩ nĩkĩ kĩa bata. Nĩ wega kũrereka airĩtu aitũ magakoragwo na freedom. No heta mũndũ freedom ya gwĩka ũndũ ona nĩwe wĩthimaga. Tondũ tũrauga nĩ professions nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ iria rĩa mwana na ndibatiĩ ndĩkũnyua. No rĩu ũigua mũndũ akĩra mũndũ iria rĩrĩ ũmenya nĩ rĩa mwana wakwa, anga iria ici matunda maya nĩ ma mwana wakwa, anga kĩ gĩkĩ nĩ kĩa mwana wakwa. Tũtirenda ũguo thĩinĩ wa mũciĩ. Tiga matunda mau hau. Tiga gũtinda ũkĩmandĩka Monday, Tuesday, Friday atĩ nĩgetha twarĩa Monday ũkamenya nĩ tũrire rĩa Monday. Ona no wage kũherwo mwana mũndũ ũyũ arĩe. Wethiĩ ndĩrenda gũkora itunda rĩa Monday nĩ irie. No mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ mũgima tũrenda kwamba gwĩtĩkia atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Tiga gũtinda ũkĩmũkania maũndũ maingĩ. Onake nĩoĩ atĩ maũndũ mangĩ itunda rĩa mwana rĩtirĩagwo, irio cia mwana itirĩagwo. Koguo ũhoro wa kuga atĩ nĩ ũrahingĩra mũirĩtu gwĩkĩraga kũgũrũ gwaku atĩ mũtu-inĩ nĩgetha wĩkĩre arama anga gũtigaga weka atĩa. Rĩu maũndũ macio nĩ tũrauga andũ matige. No maheo kĩrĩa rĩ maheo freedom ĩyo rĩ aingĩ matigwĩka atĩrĩrĩ we ndĩndũ athiĩ wĩra ndũtigĩte mamitu harĩa ndagũkĩra na thiĩ rĩu rĩ kana makue mainũke kwao arĩa mataraikara kuo. Acio rĩu tũmetaga rogue na nurse. Acio nĩ arĩa makoragwo maingĩrire field ĩtarĩ yao. Ũbatiĩ wa mbere nĩ gũkorwo na mũndũ. Qualification ya mbere ya mũndũ gũkorwo nyũmba yaku nĩ mũndũ honest. Mũndũ wĩtĩkĩtie na akĩaga gwĩtĩkia. Mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũthiĩ na ndige kuma na cukari na ndagũtahia. Nĩ ngũthiĩ na ndige kuma na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na ndagwĩka ũguo. No nĩ twanakorwo na airĩtu especially aya mainũkaga o mũthenya agatahia gacukari, agatahia tũmaguta,
agatahia kĩrĩa kĩngĩ, acio nĩ tũramakania na njĩra ya hinya na tũkamaugĩrĩria atĩ we ndũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩ field ya kũrutĩra andũ wĩra thĩinĩ wa nyũmba ciao. No ũtakĩrĩ wĩra rĩ, ngwĩciria nĩ kwenda gũkorwo rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo paradigm shift ya meciria, tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga andũ a wĩra wa nyũmba tarĩ aici nonda mũici, nĩkĩo ũrauga nĩ akũiya, andũ mokire gũthũkangia indo ciaku, andũ mokire gwĩka maũndũ matagĩrĩire. No ũngĩkorwo hakiri-inĩ ciaku ũramenya warehe mũndũ o ta ũrĩa nawe mwandĩkani wandĩkĩtwo obici ĩyo yanyu, onawe aingĩ ona 99% ya andũ Kenya makoragwo mandĩkĩtwo, onawe mwandĩke obici yanyu ndũtindaga ũkĩbuatwo ũkerwo ngirathi ĩno agatwĩkaga, ũthiaga ũkerwo we nĩ HR ũkamenya wĩra waku, we nawe nĩ accountant ũkamenya wĩra waku. Nĩ tũrauga nawe ũgĩthura kĩrĩa gĩgũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ maũndũ maya andĩkani mekaga willingly, niwe wĩka willingly, ũrehaga mũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba yaku. No airĩtu amoka thĩinĩ wa nyũmba itũ rĩ, rĩu tuonaga ndabatiĩ nĩ gũkorwo kũu, nĩ ta mũkora, nĩ ta kĩ. No we wĩkire ũndũ ũyũ willingly, koguo ĩka willingly ũrehe mũirĩtu ũrĩa ũgũ-trust thĩinĩ wa nyũmba yaku. Arĩa nao matũũraga mahingĩirwo atĩ nginya matingiuma nginya nja wa gate. Nĩ twanaigua cases ta icio, atĩ mũirĩtu aingĩra gate-inĩ ĩtigaga yahingwo na kuburi, mwene nyũmba agathiĩ agacoka atĩ nĩgetha mũirĩtu ũcio ndakae kwanganga ndakae gwĩka atĩa. Wa mbere nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ twanaigua nginya cases nyũmba nĩ ĩhĩire nĩ kugĩire na ũgwati ino, rĩu mũndũ ndangĩhota kuma, na rĩu ona nginya ciana ici ciaku ũhingĩire na mũirĩtu, tondũ rĩrĩa wahingĩra mũirĩtu ona ciana ciaku no wacikia njera-inĩ ĩyo. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩka mũciĩ-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo ũhingĩte, ũgwati wĩ harĩ mũirĩtu na harĩ ciana ciaku na harĩ nyũmba yaku at large, tondũ nĩ kũrĩ nyũmba ingĩ nginya rĩu cihingĩtwo gũci access, ona kũngĩgĩa na ũgwati atĩ andũ nĩ megũka gũteithia nyũmba yaku, ũgakorwo nĩ very very difficult. Koguo nĩ wega kũhe mũndũ rĩrĩ freedom, na bũrũri wa Kenya there is freedom of many things. No ũmwe wa maũndũ ma freedom nĩ freedom ya gũgĩthiĩ, atĩ handũ mũndũ eragwo atĩ we tondũ wĩ mũirĩtu wa wĩra ndũbatiĩ nĩ gũthiĩ haha, nawe tondũ ndũkĩrĩ mũirĩtu wa wĩra ũthiĩ haha. There is freedom of movement in Kenya. He kamwario ngoretwo ngĩona gakĩario nĩ aya makĩandĩkanaga, ũkona makiuga hire and fire until you find mũndũ ũrĩa fit wa gũikara gwaku. Tamarĩrie. Nĩ kwĩna andĩkani na andĩkwo o erĩ gũtirĩ mwega. Kũrĩ mũndũ wandĩkagwo nyũmba 10 wiki, na kũrĩ mũndũ wandĩkanaga andũ 10 wiki. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ, we mwene okorwo wĩ mwandĩkwo ta wĩchunguze, tiga amba weherie mũirĩtu, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, etha ibuku ũkandĩka ndandĩkire wa mbere agĩthiĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Rĩu nĩwe ũreyũria ngĩandĩka wa kerĩ agĩthiĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Waya gũkora nĩwe wĩna thĩna no ti airĩtu, nĩ ũgũkorwo ngĩa na tracking ya kũmenya atĩrĩrĩ, nyandĩkĩte airĩtu ana nĩ ũndũ mathianĩirio, nyandĩkĩte airĩtu atano mathianĩirio atwaranagĩria, nyandĩkĩte, yani we mwene wĩ mwandĩkani rĩ ũgĩe na stock ya kwĩmenya we, tondũ ongorwo kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia thĩno nĩwe we nĩwe ũngĩcenjia, no ti mũndũ ũngĩ ũngĩcenjia. Akorwo we nĩwe ũkoragwo na thĩna na airĩtu rĩ, ndũkĩgerie gũgĩcenjia tũndũ tũu wĩkaga tũgatũma airĩtu mathiĩ. We nawe mũirĩtu ona wĩyoe stock, ngĩthiĩ nyũmba ya mbere tũkĩhĩtania na mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa A, ngĩthiĩ nyũmba ya kerĩ tũkĩhĩtania nĩ ũndũ wa B. Ndũgĩcenjie we, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ field-inĩ ĩno ya kwandĩkwo thĩinĩ wa nyũmba cia andũ. You have to change yourself. Behaviors ciaku, hihi nĩ ũrĩa waragia, hihi nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ, rĩngĩ wandĩkwo ndũrutaga wĩra na wĩigĩrĩrĩku, rĩngĩ wandĩkwo wĩ mũici ta acio tũrauga, rĩngĩ wandĩkwo wĩrore we.
we mwene he mundu waheanire karugano akiuga atiriri ari murwaru maitho na hindi ria ari murwaru maitho athie thibitari ri akorire ndagitari wa maitho akimutariria thina wake nake ndagitari ucio ri ari na macicio arutire macicio maria make akimunengera akimwira ekire nake murwaru uri akimwira nie itakiri kindu ndirona nake akimwira aca uguo wandariria ri niguo ndari na thina ucio na ndekira macicio maya ri ngianjia kuona we uranjira ndurona ndiki nona riu mundu uyu thina uria wina uria areciria ati uria we acubire wake niguo ngicubwo ni mundu uria uguo niguo andikani itu mareka urakorwa uyu akiuga wakwa muiritu wakwa ndimwikaga uu nake uria ungi akauga nake wakwa ndimwikaga uu uyu akayira nwanyita Kate uyu akayira uria guku gwikagwo no ayira ri oka gwika gwake ri agakora nyumba yake ni tofauti na nyumba ya uria ungi ni ubatie ni kwiyuria atiriri wewe mwandikani ri niki gitumaga iritu mume gwaku we nae mwandikwo ri niki gitumaga wage gukindiria twanaigua andu aingi andikitwo miaka 2 3 4 5 we nawe ri uthiete nyumba 50 ta wiurie we mwene niki wikaga kiu gitumaga ufaiwo no haiwo all the time no ni ngigicenjia atia na nyumba ni yakwa ni ndiramuriha ngigicenjia atia ni maundu maingi muno andu aingi maringirira field ino ya kwandikana matoi na gutiri undu utaingagirirwo no menyo undu wothe twikaga thino njugaga nginya kuria ni ubatie ni kumenya ndirari indo cina mahindi na ndiranyua thubu indo icio cieri itiriagwo undu umwe kuri kindu kireko na wigiririku na a lot of caution andu aingi marandikana ri tondu ni first timers ndoya andu maikaragwo na watia nituge ringi ni kairitu karakihikire na nikagia kana nikio karenda muiritu wa wira ndoi kwariria andu ni kuri maundu twitaga magic words na andikani aingi aitu maticiui excuse me please thank you you are welcome good morning good night andikani itu ati tondu we gwake icio ndaciugaga nona mikaraga mafurite ucio ndio witagwo atia undu ucio ndio witagwo atia ati ni kwiihuria tondu guku ni gwa riu koguo muiritu uyu ri ndiramuria good morning anjike atia andu mokira rucini meranaga good morning whether it is who or who kana ni washumani we hau murango-ini haku kana ni gardener we hau haku kana ni muiritu wa wira good manners yugaga when we wake up we say good morning riu andikani aitu ri ni undu wa that ego guku ni gwakwa no njikira wothe ndirenda marathukia nginya characters ciao tondu angikorwo tuokira rucini twiranaga good morning iri no muiritu to ni muiritu wa wira ndurenda kumwira ri it is your character that you are destroying Raki mwira good morning ka mundu ga gica yeti kamwira we ndukire acha o haha turera ndira good morning no guo kana gaka tukugia gagukora kamenyete andu ni meranaga good morning mundu ahingwo eragwo pole no riu andu andikani aitu mundu ahingwo mwira ina giki ura kirathi riu potaroraga uri ureka yani ugakorwo character ciaku we ni gwithukia you are destroying your character no andu ane ndigagwo tondu wandua ni ndanaikara na andu aingi na ngathikiria airitu aingi na andikani aingi ni mahotaga guikara na maica ta ma kinyunga andikani aingi kimbu ni tuwi giikaragwo gigicenjagia riu ukoraga andikani aingi ena muiritu wa wira ena character very bad ena muiritu wa wira kana ena gardener kana ena ndereba wake kana ena andu acio othe makomandikitwo ni mundu individual ugakora riria na andu acio akia wira ri ena character very very bad mundu ucio mukore kwa wira-ini excuse me how are you no ukarigwa atiri riu ugakora mundu ni acenja yani ni ucenjagia according to environment ni turageria kwira andikani aitu twika we na riu undu uri athekagirira andikani aitu tondu ni ndimathekagirira rimwe na timathekagirira ndina uru tondu muiritu waku wa wira ni ahotaga gukorwo akuwi wewe utari urehaka makeup yo yaku rucini ni akuwi wehaka makeup yaku ni akuwi
ageni aria mũrutaga wĩra nao kana ageni aria moka nyũmba yaku nĩ ũyũ ũrĩa maragĩria na nĩ ũyũ ũrĩa waragia ageni acio mathiĩ koguo characters ciaku ciothe nĩ akoragwo aciũĩ. Nĩ ngwenda gũthaitha andĩkani aitũ na airĩtu aitũ a wĩra, let your characters cigagũtongoragia, have good virtues. No ndũgatuĩkage atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa thĩ, mũirĩtu wa wĩra, ũyũ nĩ mũndũ wa thĩ no ndĩmũrume, na rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, wĩ gwaku, why do you have to talk shouting? Ũraria ũcautĩte, no arĩa mũrutithanagia nao wĩra wa ndua moka-rĩ, karibuni, mwĩ karibu mũno gũkũ gwakwa, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu gũka, no andũ acio makĩrĩkia kũgũtha ngĩti, we rĩu karibu atĩrĩrĩ, why all this, mahotaga atĩa kũmanuva, kũbalance, atĩ ndĩnaya no njautĩre, ũyũ nĩ wa kũnĩmĩra no ndĩmũcautĩre, no ũyũ nake nĩ wa kwarĩrio kahora. Nĩ ndĩrathaitha andĩkani aitũ, rekei tũtuĩke ithuĩ, be yourself. Angĩkorwo wombirwo nĩ Ngai wa ndua kwaragia kwanĩrĩra, ũrarĩria mũirĩtu warĩire tondũ nĩguo Ngai akũmbire. Angĩkorwo wambirwo nĩ Ngai kwaria kahora toguo ndĩraigua ũkĩaria kahora ũhorereire ngakena, ona mũirĩtu waku wa wĩra mwarĩrie o ũguo, no ti gũtuĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũirĩtu wa wĩra ũracauti ũgacoka kũnyua strepsils, nĩ ũrĩa mũmero ũgũturire ũgĩcautĩra mũirĩtu ũyũ. No wona twagũkora kwanyu wĩra-inĩ ũkĩhũra thimũ waragia, ona ndigagwo kana ũrĩa ũrarĩrio nĩ aiguaga, nĩ ũrĩa ũraria so softly on the phone, no wona wakinyĩrĩra nĩ mũirĩtu ũyũ ũracauti, athima moto mokage marigĩtwo nĩ kũkũ kũraugwo mbu, na nĩ mũirĩtu tu o mũnini ũrarĩria. Airĩtu aya aitũ nĩ andũ marĩ kĩo mũno, kĩo. Nĩ ndanandĩkwo kũndũ kwarĩ na ngari 3 na nderĩtwo thinacara ĩgĩkinya ngari icio 3 ikorwo itherete gũkĩra ũrĩa ciagũrirwo, citherete gũkĩra ũrĩa ciagũrirwo. Ngakumutha magũrũ, ngakumutha mati cia thĩinĩ, ngathambia nja, na nĩ ũndũ wa my height rĩu ndagũthaga ngari na maĩ manyanjia mũtwe Kate. Airĩtu aitũ ndakwĩra me kĩo, ngari icio agathambia, auma gũthambia ngari agacoka na harĩa kũhũra nguo, ainamĩrĩra KCC ciothe cithiaga ikagwa kũrĩa iraĩ-inĩ, KCC ciagwa iraĩ-inĩ arakorogocania kũu na nguo, ona ndũngĩmenya KCC na nguo nĩ ĩrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa arahũra kũrĩa thĩinĩ nĩ ũrakorogocanirie ciothe, no gũkorogocana cirakorogocana. Akauma hau akaheha, akĩrĩkia kũrũgama Kate ahehete mwĩrĩ mũgima, kinya thuruarĩ nĩ hehire, rĩu ona ndaramenya nĩ kwahehete, ahehete mwĩrĩ mũgima. Kwaria Kate nĩ njaragia ngaigua ta ingĩrĩra. Mũndũ ũcio ũcoke ũmwĩre wa ndua atĩ ndekũnyua cai, mũndũ wanjĩrĩirie thabarĩ thaa 10 cia ũtukũ ahehete mwĩrĩ mũgima, atĩ inyuĩ mũikare metha-inĩ na sausage na mĩgate na hambaga na indo iria ingĩ ciothe mũrĩaga thĩinĩ wa nyũmba cianyu, nake ndakae kũnyua cai. Mwathani, mũkwenda twĩke atĩa nĩgetha mũtwendere airĩtu aitũ? Hĩndĩ ĩrĩa marerutanĩria ũguo wothe na mũtionaga, arutire wĩra mũritũ. Ona nĩ tũrakora andũ angĩ ena macini ya kũhũra nguo, no amĩigĩte hau nĩ ũndũ wa house tour. Ageni macera akonio I have a washing machine, ndĩna kĩrĩa kĩngĩ, no mũirĩtu ndangĩhutia. Wagũrire yake nĩ rĩu rĩ, wagiririe ũrĩa ũngĩagũrire cigĩthira cikĩrwo they are not on stock, agũre. Ũkĩgũra nĩgetha arata aku moka ũkĩmarĩria politely, makona nĩ ũrĩ washing machine. No ũkĩgũthũkĩra mũirĩtu ũyũ ũkĩmwĩra ĩno ndũkahutie, ĩno ndũkahutie, wagũrire yake ndutige kũgũra. Ndũkorwo na ũmũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkĩandĩka andũ aya, wanjia rũgendo rwa kwandĩkana ndũkorwo na ũmũndũ. Ndutige kũrehe kĩndũ kĩranunga thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ nĩwe ũkĩrehire. Ndutige kũrehe kĩndũ ũtarĩ na bata thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ nĩwe ũkĩrehire. Ndũthiũgĩre kĩndũ kĩrĩa kĩragũkenia. Wona waigua mũirĩtu ũcio wa wĩra wĩ nake ndaragũkenia, please mweherie.
no tiga kumwika mitugo ati tondu wi hau thiini wa nyumba yaku gutie mundu urakuria riu twi haha tunawamulika na ni turera ile itwetu shout out kama mtu anakufanya vibaya shout out Riu ukiaria naguo wira utaroneka guku riu ri wira ndironeka na kiu ti gitumi kiigo ni gia kuga ati ucio wandika riu tondu mawira matironeka umwikira ureka urara marutaga wira thiini wa nyumba citu to airitu kwe mundu ukoragwo andikite ndereba ndereba aroka gwaku kwe mundu ukoragwo andikite gardener yo aripotaga gwaku kwe mundu ukoragwo andikite housekeeper aripotaga gwaku kwe mundu ukoragwo andikite washman akoragwo gwaku hindi ria wina andu aya othe thiini wa nyumba yaku ri ni ubatie ni gukorwo ukimakua tandu because they are coming to give you a service matiukite ku beg me hau makuhe service kwe mundu andikite washman na niwe wamurehire ukimwira ndirenda goka ndorera ukimutariria maundu mari urenda gwikagire no ngiuma ndungimugeithia no ni urenda riria ukomete akurorere mucii waku kwi mundu wandikaga chef maruge amurugire no ndakae kuruma kimwe ya kiu araruga njugaga atiriri mundu ari ndemwe ndari nda ithatu ta cia ng'ombe o mundu akoragwo na ndemwe na ndeo ikiragwo kanyamu kanini wa ndua ikahunda no ukimwe riu ni tugonaga atiriri body shaping ri ni ratuma iritu aingi aitu mage kwandiku body shaping riu nie ndikire mutungu na ni Ngai waheire mwiri ucio na ndunguhire na kuunja kitita ndiroka gwaku no wona wanyandika kunyona tungiuka ngitini yaku ukauga Ngai mwathani irio ni ciathira Jehova chaigo iria ni kunyona tu kana koria riu muno ruo ri ni ari hotaga kuinamirira rungu koja ti uyu riu giki makianoro uri nikiri hotaga maguthambia nyumba kana no kuriania guku tagiku yani ukamba yani mwiri wa kuria wigana ri riu ningi ndoka ndi munini ri riu gaka nako kahinjo uri nakuhota kuria ite ndigakuhota gukuria ite guku na gukua ciana ciakwa na niguo cie ndungu you know such kind of nonsense citiri na bata he mundu wira ona no tungu cio waku ri kana no ceke ucio waku ri no wandikitwo wira ni mundu reke tutige ku body shape airetu aitu na wairetu aitu no turamakania wona wathie nyumba ya mundu wakora uria kuhana ndeto icio ni cia kuu kuri andu marathie agakora mwana wa muci ucio ni tuge ni mwana obese ukaigua akira mwene kuwa ati sasa aka katoto kaku na fenye kamenona acha ni turabakadia airetu aitu awira wakora mwana munono tigana nake nono wake kana kuheanaga guidelines ciuria mwana ucio angika nigetha ahinje kana wakora mwana ari na mwiri uri ari naguo tiga gutwara guidelines cia uria mwana ucio angikwa ati aka kamekoda unajua kale kengine nilikuwa ninafanyia kalikuwa kasito aka kako kamekoda sana airetu aitu ni turamakania tigai na inyua ndekani tiga kujaji mundu kuringana na mwiri wake kwi mundu ungiona ni munoru na ndariaga na kwi mundu ungi nake ni ta muthwa kuria na niguo ahinjire koguo tigai kujaji andu kuringana na miri yao ucio ni undu ungi turakora wina thina thiini wa mucii tondu mundu amba muiritu oka uramba kumujaji muiritu ungianjirire atiriri andikirwo na ona atanamba gutaririo wira uria arirutaga thiini wa mucii erirwo no menye ndunoka kunorera guku gwakwa riu ucio mundu ucio ni mundu toxic tondu wona ndoka kuria ndunona ndoka gukuhurira gakuo kau gaku thiaga wira we mutheru ndunona ndoka kuramata mucii waku ndunona ndoka kuruta wira ucio we o identify te nigetha unjite wona ndoka kuria ningi ni njugaga atiriri
Airĩtu aitũ a wĩra andĩkani mũikarage mũkĩmenyaga atĩ o matiendaga quality food. Quality waku ikara hau na quality waku. Atĩ kũnjĩra atĩ gakima ngakarĩagwo anga ngundi anga tũnyeni anga kĩ. Airĩtu aitũ mendaga quantity. Airĩtu aitũ mendaga quantity. Magũthũkia budget. Apagabagia irio ahũne. Tondũ onake noguo arapagabagia kĩ? Wĩra. Rĩu mũndũ umĩte Western wa Ndwari. Mũndũ ũrĩaga ngima atĩ ngima ĩyo ĩigĩtwo metha-inĩ, hena mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ ambaga gũtake time nĩgetha ũmuone, ambaga kũrĩa ngima ĩno nĩ ũndũ nĩ kĩrĩma, nawe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũmuone, acoke ũke gwaku anjie kũmwĩra atĩ health rĩrĩ andũ marĩaga kĩma ngundi, surely nĩ mũkũhĩtania. Airĩtu aitũ mendaga quantity, na mũndũ ũcio wamũhũnia reke ngũteithie nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ mũingĩ mũno. Mũirĩtu umĩte Western kana kũrĩa kũngĩ marĩa ngima ya gũthĩa, akagũtha gĩkima, ũcoke atĩ tuĩke oka gwaku gakima karaundi karatinanio maita mananga mũndũ akoya kapici, nĩ mũkũhĩtania. Reke mũndũ arĩa ahũne, ahũne, mũhũnie nda, mũhũnie mbeca, mũhũnie hakiri ona spiritually. Tondũ nĩ tũrona airĩtu aitũ, ũrakora mũndũ akĩandĩkana Kate arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũndehere marũa ma cibũ. Koguo mũirĩtu ũcio nĩ oĩkaine itũra rĩake. Ũcoke ũndehere marũa ma pastor wa kwanyu. Koguo atanoka gwaku nĩ ũretĩkia nĩ arathiaga kũ? Kanitha. Anga ũcoke ũndehere marũa ma nakũ? No marũa maya makinya gwaku nyũmba, mũirĩtu ũyũ nĩwe ũrarĩ praise and worship atanoka gwaku nĩkĩ araheirwo rũtha nĩ pastor wao. No wona oka gwaku wandua praise and worship arĩkaga gwaku ndagathi kanitha rĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩwe ũrarĩ mũigi kĩgĩna wa youth ya kwao. No oka gwaku kanitha ĩyo ndakarenga rĩngĩ, egũtũra ethagwo nĩ orire na mbeca ciene, tondũ ndũkareka acoke kanitha ĩyo rĩngĩ. Hũnia mũirĩtu waku spiritually, mwĩrekererie okorwo nĩ Sunday arothiĩ kanitha, arothiĩ gũcerera boyfriend yake, arothiĩ gwa tata wao, mũhe rũtha. Tiga kwenda kũmenya kũrĩa athire, no mũhe ample time. Kũrĩ andũ marera airĩtu ũkĩre rũcinĩ tũrugĩre breakfast anga kĩ thaa inya nĩguo arauma nyũmba. Na mũirĩtu ũyũ surely amenyerete thinacara kanitha, amenyerete thaa ĩmwe kanitha, hakiri ciake nĩ wamba waci disrupt. Tondũ mũndũ amenyerete Sunday okĩra agathi kanitha gwĩka atĩa? Kũbanga itĩ, kũworship Ngai, kũpraise Ngai wake. No rĩu ũka gwaku ndũngĩreka rĩu niĩ ngĩke ũguo. Reke tũkarekaga airĩtu aitũ makũre spiritually, bodily. Tũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩandĩka mũirĩtu mĩaka 2, 3, 4 na ũrenda akorwo ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba yaku, ndakananore, ndakanahĩnje. Andũ nĩ gũkũra makũraga. Onawe rĩ mĩaka 2, 3 hihi ũguo ũhana rĩ tiguo warĩ. Reke makũre bodily, reke makũre spiritually, reke makũre healthily. Mũirĩtu ũheagwo ihinda ona rĩa ndagĩka 10, tondũ andũ aingĩ marandĩka airĩtu aitũ moĩ atĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ nĩ wĩra. Heaga mũirĩtu waku ona okorwo nĩ ndagĩka 5, ameditate, ecirie, aikare thĩ, athome Bible tondũ ũrakĩmwendia kiuma kanitha. No athome a novel. Niĩ no ngũgagie ngwĩre mĩaka ĩyo ndakwĩra ndutĩte wĩra wa nyũmba, I have read thousands of books. Currently ndĩrathoma ibuku rĩrĩa rĩtagwo 7 Habits of Highly Successful People. Na mabuku maya niĩ ndigũraga, ndĩmakoraga thĩinĩ wa nyũmba cia andũ. Ũrakora mũndũ ena library nene mũno, no mũirĩtu ndangĩmũhe 10-20 minutes wandua aikare thĩ athome ibuku ũngĩrĩre kaũgĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũirĩtu ũngĩthira gũcemania nake anjĩrire atĩ o matũraga na gatambaya kahehu guoko, nĩgetha mũndũ ũcio akĩingĩra agetua nĩ metha kũhuraga, tondũ ndabatiĩ nĩ gũkorwo aikaire thĩ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũirĩtu arĩ gwaku no aikare thĩ tu o ũguo atarĩ ũndũ areka, a meditate, akome njata haha tũrĩ, arore the sky, ecirie in a different way. No ti gũkoragwo kiuga atĩ
Mũirĩtu aingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, it is work. Andũ aya mena mũtũrĩre wa gũtũra. Aingĩ ao mena ciana ciao. Ati ũrakora wandua mũndũ andĩka mũtumia wĩna ciana, ndũkareka athiĩ akone mũthuri wake, ndũkareka athiĩ cukuru akone ciana ciake endekana nĩ mwarimũ. Rĩu to nĩ wamwandĩka, rĩu wandĩka mũndũ rĩ, ndũnamwandĩka na mũtũrĩre wake wothe, wamwandĩka some few time ĩrĩa mũkũrĩkanĩra nake, mũheage ihinda rĩa gwĩka maũndũ mangĩ o marĩa onake arekaga atanoka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku, tondũ maica make matinanjia aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku. The life this person was having, mũrekagĩrĩrie na ũkamũteithagĩrĩria kwahoteka ũrĩa angĩbeta maica make nĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku. Nĩ tũrona andĩkwo aingĩ, mũndũ andĩkwo nĩ gũkorwo wandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩgatwara forums wa andua cia gũthoma, na tiwe ũrarĩha nĩ kambuni ĩgagũtwara. Onawe rĩ, wandĩka mũirĩtu waku rĩ, ndũkĩmwethagĩra onogo nĩ irathi iria ithomagwo nĩ airĩtu arĩa angĩ, agagĩkoragwo na airĩtu arĩa angĩ, ũkamũteithĩrĩria akorwo na airĩtu arĩa angĩ, arenji build ta airĩtu arĩa angĩ ega thĩinĩ wa nyũmba yaku. No ti kugaga atĩ toguo tugire harĩa tũkĩambĩrĩria atĩ ũramũhingĩra thĩinĩ wa gwaku nĩgetha ndakae kũgeria gwĩciria ũndũ ũngĩ tiga gũikara kũu gwaku. Angĩ nginya ũgĩthiĩ gũkĩona aciari kana nginya thigũkũ matithiaga, wauga nĩ gũthiĩ wĩragwo ndũgacoke gũkũ rĩngĩ, okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kwanyu thiĩ kwa indo ciaku iria ũthiĩte. Nĩ ma wandua kũrĩ mũndũ ũngĩ andĩka mũndũ rĩu ate aciari ake, ate maũndũ marĩa mangĩ mothe, atigane na maica marĩa mothe arekaga. Nĩ kũrĩ maũndũ makoraga andũ na mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩ mũndũ, mũciari wake no arware na akũhoe karũtha gagũthiĩ kuona mũciari wake. Angĩ nĩ atumia mena ciana, mwana wake no arware, no akorwo ena kaũndũ arenda gũthiĩ gwĩka ka mũtũrĩre wake. Angĩ ona ũkoraga nĩ ũrakĩmũrĩha mbeca wa ndua-ĩ, ona nginya ndagĩka ya gũteng'era nginya bengi ndakona, ona ndagĩka ya gũthiĩ kũgũrĩra ciana ciake irio ndakona, ona ndagĩka ya gwĩka kaũndũ gũthiĩ kũgũrĩra ciana ciake nguo ndakona. Na mũirĩtu ũyũ rĩ, twauga atĩ tũtirenda atuĩke atĩ arĩ o hau. Hihi nĩ mũirĩtu ũrona rĩu mĩaka yake nĩ ĩkinyĩte ya gũkorwo onake akĩyethera mũciĩ wake. Rĩu agĩtũra haha haku kũmũhe rũtha rĩ, ona boyfriend ũyũ yake kana mũndũ ũrĩa magatuĩka nĩ magaikarania nake agakĩmũruta kũ. Nĩ wega tũkamarekagĩrĩria magathiĩ na hau nja, ona no nĩ tuge aingĩ matikorwo makĩheo rĩngĩ nĩ tuge kwa mũhano chips thĩinĩ wa nyũmba, ndũkĩreke akiume na hau na agĩikare thĩ handũ-ĩ, onake akĩrĩa tũ chips tũrĩku, tũ chips tũu. Tũgacoka tũgakora airĩtu aitũ nao andĩkani aitũ nao mandĩka airĩtu ona mamahe marũtha rĩ, mamarũmagĩrĩria na thimũ. Kairĩtu nĩ kaheo rũtha gathiĩ nako gathiĩ gũcerera boyfriend. O rĩrĩa akinya kwa boyfriend rĩ, ĩno thimũ mũnyonyi wa mwana wĩha gĩciko kĩna ndirona. Rĩu nĩ wega ona wamũhe rũtha no agũthiĩ ũgakĩmũhe time aikare ũtakũmũthĩnia rĩu ningĩ na thimũ. Airĩtu aitũ maheo marũtha, ũrakora ũngĩ no ũrahũrĩrwo thimũ kũũrio kĩna kĩha, kĩna wĩigire ha. Nĩ wega onawe ũgakoragwo wĩ patient, wahe mũirĩtu waku rũtha athiĩ, tuĩka patient. Kĩu ũrenda kũmũria rĩ, githĩ to gũgĩcoka na no ũgĩkũmũria. Ningĩ ũkamũhe ample time. Ndũngĩhe mũndũ rũtha thaa 4 na thaa 8 hau. Rĩu rĩ, no agĩkorirwo ũrĩa areka hau nja yaku. No agĩkorwo rĩngĩ ũngĩ nĩ ngari arĩ haica nĩma, ahaice ngari, nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ongorwo ũramũhe rũtha Sunday, ona nĩ kuma thinacara okĩra auma aigua nĩ akuma athiĩte athi, nĩgetha akona kahinda. Angĩ mena mĩciĩ yao, atumia aya mandĩkĩtwo, koguo hĩndĩ ĩyo wamũhe rũtha nĩguo athiaga gũthambia nyũmba yake, nĩguo athiaga kũhũrĩra ciana ciake nguo, nĩguo athiaga ona gũcemania na mũthuri wake. Rĩu nĩ wakĩra mũndũ thaa 4 thaa 8 akorwo haha. O rĩrĩa akinya nyũmba marorana na mũthuri wake, akahũrĩrwo thimũ, akerwo acoke gũtarĩ ũndũ agĩkire. Nĩ tũrenda tũmahe rũtha rwa gũtuĩka atĩ onao nĩ mareka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ona recharging yake mwene, they are women, they need to recharge themselves.
recharging ya hakiri, recharging ya mwĩrĩ, recharging ya everything. Give them time to go and recharge themselves. No kwĩna aya tuonaga atĩrĩrĩ nĩ ũmũhete freedom ĩyo ya off day yake nĩ Sunday. No ũgakora mwarĩkanĩire tuge no ume thinacara ya rũcinĩ acoke mathaa ma thinacara ya hwainĩ. Ũgakora mũndũ aracoka gwaku mathaa ma thaa 5 mũrĩu tarĩria acio makorwo na mĩtugo ĩyo. Rĩu ningĩ nĩ gũkĩrĩ angĩ o toguo wakiuga. Hihi nĩ aratũmĩra mandawa arĩ gwaku. Wamũhe rutha agathiĩ akanyua njohi na agacoka arĩ mũrĩu. Mũndũ ũcio wa mbere ndakualifaĩte gũkorwo arĩ nyũmba yaku. Tondũ nĩ mahĩtia mũno mũirĩtu aheo rutha atĩ ũrĩa athiĩ gwĩka ti ũndũ ũramũteithia. Athiĩ kũnyua njohi, athiĩ kũnyua ndawa cia kũrebia, athiĩ gwĩka mĩtugo ĩtagĩrĩire. Wa mbere ũngĩmenya ũguo mũirĩtu ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuma thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ mĩtugo ĩngĩ mũndũ ekaga gwake no ti kwene. Kazuri na simu yako inadu? Meja. Kama imeja. Ndĩna kĩa mũico. Lucy no nyende ũkorwo ũgĩtarĩria both mwandĩkwo na mwandĩkani. Ũgĩetha mũirĩtu nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora. Na ona nyingĩ rĩrĩa mũirĩtu akinya gwaku ũyũ mwandĩkani nĩ akoragwo agĩrĩirwo gũkora akĩrora tũindo fulani kuma kwĩ mũndũ ũyũ arakĩandĩka. No ũkorwo ũgĩtũhe kamũtaratara nĩ kaũndũ karĩkũ kau mũndũ angĩkorwo agĩthuthuria kuma kwĩ ũrĩa arandĩka nake ũyũ ũrandĩkwo nĩguo makorwo makĩhota kũmenyana. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩa bata mũno na nĩ kĩũria kĩrahĩngĩca andũ aingĩ mũno. Mwandĩkwo ndaramenya arenda mũirĩtu ũke eke atĩa, nake mwandĩkani ndaramenya mũirĩtu aroka gwĩka atĩa. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩpick. Ndĩrenda mũndũ ũyũ oke arore ciana, nĩ marĩkaga homework, nĩ arĩrugaga, nĩ arĩthambagia nyũmba. Kana ndĩrenda mũndũ ũyũ oke gũkũ gwakwa, magatinda maikarĩte thĩ na ciana agacikaria, tondũ andũ angĩ maugaga mũndũ wa gũikara na ciana. We mwandĩkani amba ũpick ũrenda gũka gwĩkĩrwo atĩa, specify. No naguo nĩguo ndĩrenda ekage. Ũcoke rĩu umagare ũthi wethe mũirĩtu ũrĩa ũramati ũguo ũrenda wĩkĩrwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehe mũirĩtu ũrenda ekithagie ciana ciaku homework thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ ciana ciaku nĩ ireka homework na marahũthĩra laptop. No mũirĩtu ndoĩ kũhũthĩra laptop. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehe mũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba yaku ũrenda kũrugagĩria irio iria irugagwo KFC, no ndarĩ na qualifications cia kũruga indo icio cirugagwo KFC. Koguo no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu arĩkaga atĩa riko rĩakwa, ena qualification ĩyo. Mũirĩtu arĩkaga atĩa sitting room yakwa, ena qualification ĩyo. Mũirĩtu ũyũ rĩ, niĩ ona ndirenda gũkĩraga rũcinĩ gũtwara ciana ciakwa cukuru, nĩ ingĩenda akorwo na kaũndũ ga kũmenya ta gũtwara ngari, nĩ ingĩenda akorwo na kaũndũ ga kũmenya ABCD. Agĩtwara ciana ciakwa cukuru rĩ, nĩ ndĩrenda amabundithagia atĩrĩrĩ, andũ macrossagi bara ũũ. Ena knowledge ĩrĩkũ? Ena knowledge ĩyo nĩ areraga ciana ciakwa atĩrĩrĩ, you look right, left, right again, then you cross. No ti mũndũ ũranyita ciana agacihurũria hururu. Nĩ ũrenda mũndũ ona magĩthiĩ na ciana ciaku kana ona magĩikara na ciana ciaku, hena ũndũ ara instill thĩinĩ wao. We nawe mwandĩkwo, tiga kuga atĩ gũtirĩ na mawĩra, koguo ũrenda kasi yoyote. Na nĩ ndĩrageria mũno kũgugũ na nĩ mũkũndeithĩrĩria, kasi yoyote nĩ wĩra ũrĩkũ? Tondũ niĩ ndirĩ ndaigua wĩra wĩtagwo kasi yoyote. Koguo wĩra wa kwenja cioro waumĩra nĩ ũgũthiĩ, wĩra wa gũthambia cioro waumĩra nĩ ũgũthiĩ, wĩra ũrĩa ũngĩ aca. Ona inyuĩ andĩkwo koraga ũkĩmenya ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa. Niĩ nĩ thomeire ũhoro wa kũrora ciana, wandigĩra ciana ici ciaku ũgũkora ciĩ sawa. Niĩ naniĩ nĩ thomeire ũhoro wa housekeeping, wandigĩra nyũmba ĩno yaku ũgũka hwainĩ ũgege. Niĩ naniĩ nĩ thomeire ũhoro wa kũruga, wandigĩra nyũmba ĩno yaku mũrĩrĩaga healthily, ngũgũthondekera chart ya ũrĩa mũrĩrĩaga, ngũgũthondekera ũrĩa ciana ciaku cirĩkaga maũndũ in a good way. Mwandĩkwo, menya nĩkĩ we ũngĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ mothe. We rĩ, nĩkĩ ũngĩka? Yani, what are you bringing on the table? Nwanyita, airĩtu aitũ rĩ, what are you bringing? Nĩkĩ ũrarehe metha igũrũ? Na wandĩkani aitũ rĩ, nĩkĩ ũrenda mũirĩtu ũyũ oke
akore wĩigĩrĩire metha-inĩ igũrũ kĩmũkoniĩ. No ngũrie kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Thikũ ici nĩ ndĩrona kwĩna mbara ĩrakorwo ĩkĩyumĩria gatagatĩ ka andĩkani na airĩtu a wĩra. Ũgakora mũirĩtu wa wĩra akĩnji express akauga nĩ ndĩrenda wĩra wa nyũmba, na agakiuga Sunday ngenda ngaheagwo ofu, nyendaga kũrĩa ũũ, nyendaga gũkĩra thinacara, yani ena tũmĩtaratara twake. Nao andĩkani ũgakora makiuga ũcio ti mũndũ ũrenda wĩra. Mena right ya gũkorwo makiuga qualifications na maũndũ marĩa mangĩenda makore thĩinĩ wa mũciĩ. Mena right nene mũno. Tondũ gũkorwo nĩ ũrandĩkwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ti kuga ũmwĩkĩre ũrĩa wothe arenda. No ũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ tondũ wĩna rights ciaku. Uge atĩrĩrĩ, mũrenda njũkĩrage thaa 10 cia ũtukũ, niĩ ndirokĩra mahoya, niĩ niĩ njũĩ nĩgetha mwĩrĩ wakwa ũkorwo wĩ healthy, ndĩũkĩraga 6. Wĩ mwandĩke nĩ waigua ndũkwenda ũcio rĩ, ndũĩ no gũtiga ũthiĩ harĩ ũyũ. Koguo airĩtu a wĩra nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩmenya they have their own rights. He maũndũ marĩa onake agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga, niĩ ngwenda mwandĩkani ũrĩa ũrĩnjĩkaga 1, 2 and 3. Na nĩ tũrenda kwĩra andĩkani aitũ makoragwo makĩmenya no is an answer. Mũirĩtu wa wĩra akwĩra no, wamũcautĩra akwĩre no, niĩ nĩ ngwenda ndehia ũkanjĩra na kahora mũigue. Tiga kuga nĩ augire no, atĩ ndĩmwĩraga o akauga. Ona gũtuĩka gũkĩra airĩtu aitũ, especially airĩtu atumia aya machua, nĩ marakorwo na thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ tũramakania. Ũgakora mũndũ erwo tũrugaga ũũ, akauga aca irio irugagwo ũũ, erwo twĩkaga ũũ, agacokio ũũ. Airĩtu aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ kũrĩ maũndũ angiuga no, na nĩ kũrĩ maũndũ angiuga yes. Twakena mũno nĩ gũka kwarĩrĩria airĩtu a wĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ kaũndũ kega tondũ ti aingĩ mena ũmenyo ũcio na matiũĩ atĩ nĩ makoragwo na rights kana andũ arĩa mamaragĩrĩria. Na koguo nĩ tũkenete na tũkaigua tũtĩkĩte nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo nyingĩ ũgĩshare na andũ makorwo makĩmenya atĩ airĩtu mena rights ciao, oroho ona andĩkani aya makĩandĩkaga airĩtu aya. Na ngwĩhoka atĩ nĩ tũkwendelea gũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni, tũkarĩrĩria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmatara ona ningĩ kũmabundithia. Na koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũkire nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa airĩtu aitũ na andĩkani aitũ o hamwe na ciana citũ. Mũgĩkũyũ augire atĩ ndũrũme igĩrĩ ikĩrũa, nyeki nĩyo yũmagĩra. Ũikarage ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩyo mũrakorobana na mũirĩtu waku, ciana ciaku nĩcio ikoragwo ikiumĩra. Tondũ rĩmwe ciana citũ nĩ irarigwo cikũbuata ũ, kana nĩ mũciari kana cikũbuata mũirĩtu wa wĩra. We wandĩkanĩte hau, mũirĩtu ũcio wa wĩra wĩ nake, that is what you have. Waki nake geria kũmũtua ũrĩa ũngĩenda atuĩke. We nawe mũirĩtu wa wĩra wandĩkĩtwo hau, mwandĩki ũcio ũkwandĩkĩte nĩwe wĩ nake for now. Ndutithania wĩra nake, gĩai na njĩra iria mũngĩikarania mwĩ hamwe, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie. Rekei tũikare tũiguithanĩtie na nĩgetha twathiĩ tũtinde tũnogete, tũgakoragwo na mĩciĩ mĩega, mĩciĩ ĩna thayũ, mĩciĩ ĩna gĩkeno, hwaĩ-inĩ ona twainũka, na Ngai amũrathime. Amen. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga kũruta kana kuongerera ũndũ o wothe. No njugire twambe tũtigie hau toguo mwakĩrwo nĩ Kate Infinity atĩ tũrĩrehaga mũndũ ũgwĩtwo Lucy. Tũrĩmũrehaga kaingĩ na kaingĩ nĩgetha athiĩ na mbere na kũhingũra andũ maitho na gũthomithia andũ. Mwandĩki na mwandĩkwo makorwo makĩmenya right ciao. Ningĩ kiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na ngũrikanio rĩngĩ atĩ angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana hamwe na ithuĩ, tuĩka kũhihinya button yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha hingo ciothe twĩkĩra video ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩona. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrũi. Lucy, tũtariganĩirwo no ũkorwo ũkĩheana namba ciaku cia thimũ na mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra platform ciaku
za social media. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kanya kau. Twĩ kũrĩa social media, Lucy no ainaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. YouTube yakwa ya nyĩmbo ĩtagwo Teacher Lucy K Music. Ũngĩthiĩ kũu like no subscribe na nĩ ũgũthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa by the grace of God. Ningĩ tũrĩ kũrĩa TikTok njĩtagwo Lucy 710. Nĩ ũgũthikĩrĩria mataro maingĩ mũno marĩa ndaraga andũ kũu. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ no ũnyite na 0724358876 na no twaranĩrie. Thimũ yakwa ĩkoragwo ĩrĩ on. No twaranĩrie, no ũnjũrie kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũnjũria na no ngũcokerie, na hau nĩho tũgĩkoragwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa 0724358876. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Tuonane mũthenya ũngĩ. Asanteni sana.